Ndagũthaitha mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana Mwathani Ogocwo, nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũrĩ naguo, ũrutani wa kũrekereria Ngai atuĩke wa gũtwambararia mwaka ũyũ. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka tũhana ta ciana cia Ngai nĩgetha nake Ngai witũ atuĩke wa gũtwambararia, kana nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha tũ unlock potential ya Ngai gũtwambararia. Twĩna mana twĩna wĩtĩkio atĩ mwaka ũyũ Ngai nĩ egũtwambararia, na ithuĩ tũreyũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha nake Ngai witũ atuĩke wa gũtwambararia. Maũndũ macio nĩmo tũreruta na nĩmo tũrarora, na ndĩna ma Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkwarĩria na gũkũmĩrĩria kũhĩtũkĩra ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo. Ngai witũ angĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrona tuone bata witũ wa gũikĩria Ngai mbara ciake. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ kũrĩ mbara tũrĩrũaga no twage ũhoti wa gũcirũa, kana hihi no tũkorwo twĩna ũhoti, no Ngai nĩ aratwĩra nĩ wega mũno mbara nyingĩ iria ciatũkora tũkamũikĩria agatuĩka wa gũtũrũĩrĩra. Nĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ spiritual leverage, rĩrĩa tũrareka Ngai atuĩke wa gũtũrũĩrĩra mbara iria tũngĩtũngana nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na ngiuga ũguo nĩ ngũririkanaga ũhoro wĩgiĩ mũndũ wetagwo Daudi. Daudi nĩ kũrĩ hĩndĩ okĩrĩirwo nĩ mũriũ wetagwo Absalom, na nĩ kũrĩ hĩndĩ oraga, na nĩ kũra oraga kuma itũũra rĩa Jerusalem. Na Daudi akĩũra rĩ, nĩ atũnganire na mũndũ ũmwe warĩ wa mbarĩ cia Saũlũ. Saũlũ nĩ ũrĩa warĩ mũthamaki ithenya Daudi atatuĩka mũthamaki. Na mũndũ ũyũ akĩmũruma mũno, akĩambĩrĩria kũmũhũrĩra rũkũngũ, akĩambĩrĩria kũmũikĩria mahiga na maũndũ maingĩ mũno. Na mũndũ ũyũ agĩkinya handũ akĩrigwo karĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na andũ arĩa marĩ na Daudi makĩrigwo nĩkĩ. Kwanja ũmwe ũrĩa warĩ mũthigari wa Daudi akĩmwĩra ko ndangĩtĩkĩria thiĩ nenge mũndũ ũrĩa mũtwe, ndĩmweherie mũtwe. Ahũthĩrire kiugo kĩũru mũno. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ kũrĩa Samueli wa kerĩ 16 rĩ, kuma mũraini wa 9 rĩ, ũyũ nĩ mũthigari ũmwe wa Daudi wacokeirie Daudi akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Abishai mũrũ wa Zeruia akĩũria mũthamaki atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ngui ĩno nguo ĩrume mũthamaki mwathi wakwa? Reke ninge mũrĩmo ndĩmũtinie mũtwe. Nĩ Abishai ũrera mũthamaki, mũndũ nĩ akũrumire mũno. No Daudi nĩ harĩ ũrĩa acokire, onokorwo nĩ arĩ na ũhoti, onokorwo nĩ arĩ na hinya wa kwĩrĩhĩria, na kuga ndũngĩnũma ũguo. Ũguo nĩguo mũthamaki erire Abishai, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no mũthamaki akiuga atĩrĩ, tũnyitanĩire ũndũ ũrĩkũ na inyuĩ ariũ a Zeruia? Angĩkorwo ararumana tondũ Jehova nĩ amwĩrĩte atĩrĩ, ruma Daudi, no ũngĩmũria atĩrĩ, ũgwĩka ũguo nĩkĩ? Ningĩ Daudi akĩra Abishai na anene ake othe atĩrĩ, mũrũ wakwa ũrĩa umĩte mũthima wakwa niwe ũrageria kũnduta muoyo. Githĩ Mũbenjamini ũyũ ndangĩgĩka makĩria ma ũguo? Tiganai nake, rekei arumane, tondũ Jehova niwe ũmwĩrĩte eke ũguo. Hihi no gũkorwo Jehova nĩ ekuona thĩna wakwa na nĩ akandĩha na wega nĩ ũndũ wa irumi icio ndarumwo ũmũthĩ. Maandĩko ma gũtũmĩrĩria, maandĩko ma gũtwĩra atĩ ti mbara ciothe ciũkaga our way twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrũa. Ti mũndũ wothe ũtũkagĩrĩra twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmũcokeria, na ti maũndũ marĩa mothe mokaga our way twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcokia. He mũndũ aigire atĩrĩrĩ, atĩ tũngĩkorwo tũrĩrũgamaga tũkaumbũra ngui ĩrĩa yothe ĩratũkũgĩra tũgĩthiĩ thabarĩ-inĩ, tũtigakinya kũrĩa tũrathiĩ. Nĩ kũrĩ mbara imwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-assume. Ti mbara ciothe, my brother na my sister, twĩtĩtwo tũtuĩke a kũrũa. Daudi akiuga aca ĩno ndikũrũa. Angĩkorwo mũrũ wakwa nĩ aranyũmĩrĩra, angĩkorwo mũndũ nĩona anũmĩrĩ during my lowest moment, ndingĩmũria, tondũ tokorwo nĩ Ngai, reke Ngai arore one kũrumwo gwakwa ahota kũnjiguĩra tha. Ĩyo nĩyo twĩtaga leverage. Ndĩna hinya wa kwĩrĩhĩria, ndĩna hinya wa kũmũcokeria, ndĩna hinya wa kũmwĩka ũru makĩria ũguo aranjĩka, no ndigwĩka ũguo nĩ tondũ wa ĩno kũrekereria Ngai andũĩrĩre. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ikĩria Ngai mbara ciake. He ugi wagwo na wĩkwo atĩ tiga kũnyitĩra Ngai mũri, tiga gũtuĩka atĩ we nĩwe ũrarũa mbara ciothe. Ti mbara ciothe, my brother na my sister, wĩtĩtwo cia kũrũa thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mũndũ nĩ athiĩ akwĩra we ndũngĩandĩkĩka, we no wone wĩra ũhana ũguo, we ũcio no wone mũthuri, reke ngoro icio itirũagwo, ũcitigaga ũguo. We no ũteithĩke, icio tigana nacio, icio tigĩra Ngai. Ti mbara ciothe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũa, na ti andũ othe makwaragĩria wagĩrĩirwo nĩ kũhe cokio.
rimwe ni ukinyaga ukera itoki angikorwo ni ona ari wega kunuma reke gwituke uguo angikorwo ni Ngai umwitikiritie kunjika uguo macio no matharo mareka angikorwo ni kunyari mbeca nyingi na ni ndiraririkana ni kuri arata akwa ingi muno kiari manjira kana kituthi gotire wina kisi tondu maundu mothe mari enlightened no ndirarikana ndamerire Ngai ni etikiria mundu uyu kundunya reke andunye areke ngwire riria ndaikirie Ngai mbaara iyo Ngai amirihire na ihenya muno ungithii na mbere na maandiko no wone Ngai ni arihirie Daudi ndenda kuga atia ni turetikia na twina ma Ngai ni egutwambararia mwaka uyu wa 2023 no nigetha wambarario ri tiga ala kwa para ciothe ya taku imwe Ngai akũrathime na gwike wega nĩ ndĩrĩria reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kĩoho gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ ti mbara ciothe ũtwĩtĩte tũrũe. Shimei nĩ arumire Daudi na irumi ciarĩ nyingĩ na Daudi nĩ arĩ na hinya wa kwĩrĩhĩria no nĩ aigire ndekwĩrĩhĩria angĩgũikĩria mbara ciaku na mwathani maandĩko nĩ matwĩraga nĩ wamũrũĩrĩire. No hoere my brother na my sister arĩa marokĩrĩrwo nĩ andũ kwanja amwe mena hinya wa kũmeka ũru, amwe mena hinya wa kwĩrĩhĩria, amwe mena hinya wa kũmacokeria, no mwathani magĩtua itua ta rĩrĩa rĩatuirwo nĩ Daudi, ĩno ndikũrũa ĩno nĩ ya Ngai, na magũikĩrie mbara ĩyo ũmarũĩrĩre. Mwathani mateithie. Ndahoya ndũkareke maconorithio, ndahoya ndũkanareke makinye handũ makenerwo nĩ thũ ciao, tũrĩa guoko gwaku kũrĩ hinya na tũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũcamba. Mwathani rũĩrĩra my brother no rũĩrĩra my sister mbara iria mangĩkorwo makĩrũa, na hihi ũhũthĩre mbara icio nĩgetha ũtuĩke wa kũmambararia. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia, amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai wa muoyo akũrathime. I don't take it for granted. Ndakwendereria March, mweri wa March ũrathimetwo nĩ Ngai, ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, na ngahoya Ngai nĩ egũthiĩ na mbere gũkwambararia. Asante sana, arathimwo nĩ Ngai agwĩke wega na agũtuge. Thank you.